win na gakiuga ati they are looking for a peaceful transfer of power. Riu atiriri kai mambiririe kwigaira ne mahotanire kai mambiririe kugaya ketu ke atiriri no kwi andu na ni wega tutaririe moment ino ya 2002 nigetha mutwiroreri hihi uri utari kuo 2002 do Gen Z maciarwo kuma 97 guko guo koguo ingi no makorwo 2002 matiramenya uria Matiang'i arauga 02 gwathire atiriri Moi ndakikomerwo 90s nigetha herie section 2 iria ya kuga Kenya ina kiama kimwe akimeheria Kenya gituika multi-party tamu cia president gituika na igiri cia miaka 5 Moi ndakioya meri gwakinya 02 ri ni anyitana haria 1980 ne hau twambatite ri majiriria negotiations cia Raila na andu angi marenda kuingira thirikari-ini na nigetha macemanie haria Kasarani iria Kamotho ni Kisirani magicemania Kasarani Saitoti akidropwo Kamotho akidropwo no uririkane hindi yo Saitoti ni augire there comes a time when the nation is more important than an individual na akieherera no riu kwageire na thina munene makiria riria President Moi former augire Uhuru no egutigira gitikiriko ati kwina andu senior Saitoti mekou Raila ni esire ni ekuheo andu ari othe maingirite ni o mundu ari na ambition no Moi ona despite advice na ki ati Uhuru no amenya ni kurwo kuorirwo kuria Kanu Kamotho makiuma Saitoti makiuma Raila niwe wambire kuma riu Nyachae agitigwe mwena uria wa Ford people eika no aya makijoini Kibaki naka na manyitanite na Ngilu na Wamarwa the late tiga riu uyu wiho thaici brother yake uria mukuru ni manyitanite already koguo aya mathire makijoin coalition ni already ariho mahotire Uhuru na 64% and above riu uguo niguo Matiang'i ino ni Matiang'i arario horo wa niyo majinire ona mararagia horo wa 70 makauga atiriri manginyitana Matiang'i na Gachagua na Kalonzo na Wamalwa na Tawe na Karua nuramona marehe kura icio na ni megugetha mundu wa coast matikwaga marehe kura icio marauga muthuri ndakona 30 agakorwo atie namba 4 riu yo neo Matiang'i areta a 02 moment ni mamwihotoreire kweli ni mamwihotoreire ajuari Matiang'i aratariria arauga ndarona Gacira ona atiragiria gwetha Gacira karia ruto angigira arari gwatona akagera ku nigetha ingire the other time otiuna kafea ni uri huthu kaingirire kahoro karia gakoragwo hari uguo kana uria kirikaniro kiugaga ati ni uhuthu ngamira kuingira karima gacinda no gukira gitonga kuingira matu-ini you see gwisi aretha karima kau kana kahoro kau agakaga na ruiga atiriri ati Ruto presidency ni a wasted opportunity actually no aririkana hindi twauga Moi era ya ihitia riu oneno maramita the Ruto era ya ihitia ati ni twahitirie tondu kuria tutwaritwo ona ithu tutiramenya no ungithikiriria na andu aria me thirikari-ini nao maratwira uria gwikwega ona kabogoda kiuga ati inflation ni yathire thi dollar ni yathire thi maguta ni mathire thi na ni marongerirwo na ciringi 8 kwanza ni marongereirwo maguta na ciringi 8 ini ni wirite mwirori utai twambe twarie ndeto icio tondu ni ndacio na gatheti-ini ni acio na handu gatheti-ini matina korwo mandika ndacio ni cia breaking news ni marongereire maguta na ciringi 8 8.9 maguta wa atiriri marangererwo niki well na muturire twero ni kwagira uragira na ti kuma defend drama defend ri muturire ti kwagirwo kwagira ni uraririkana twina bara irariho iragithire ya Iran maguta maingi nwe magera hau maguta makuhinga hau na haki anda haha Yemen riria Israel majiririe kuhura Yemen ni kuri Houthi kuria Lebanon ni kuri Hezbollah kuria Syria ni kurari na ISIS guku kwao Gaza ni kuri Hamas na Iran niwe sponsor andu acio no menya maguta marauma haria koguo it was bound to go up tiga riu mwirire OPEC mongerere production na mutingiuga guku mutingiuga riu ithu tutire na voice ko riu ku kwaragio ni andu aria nene the big boys riu acio kaingi taru Saudi meragwo ni America Emirates ni meragwo ni America na riu inyuire tondu mutire na control ya kuure mutire mutingihota go subsidize no tuhote no subsidy ni eheririo
na murari mo subsidies neke nego subsidies mutakiri na mbeca agikoro cia capitation ni gutirire cia subsidies cio tukuona no ni urigagwo ni kuria ithia tondu muthenya no kurarihwo abotia tobe tuthinde twege maguta ni magia goro na ciringi 8 almost kenda by the way almost ciringi kenda na tete cost of production ni koretwo ithi tondu menyo na tukiuga marari hau marari uko okay no menye maguta ri ni part ya cost of production yes tondu machini nyingi ri cirakira hindi ukugura subside production ri what do you mean ona maguta mamwe na thitima ni part ya cost of production koguo thitima ya thiguru ri githe tutiragura ki 31 shillings per unit 28 to 31 kuringana na kuria ukiri uguo ri iguru ti haria twari 20 kana 15 na maguta nimo macio transport costs no muhaka ithi iguru no nginya ni tamaka koguo basic commodities ri ugukora irio cio cienyewe iria basic ni ciguthi iguru hanini cikigeria gu compensate ina matatu andu magukiriongererwo ona matatu no ikuongererwo ciringi icio 8 no ukuonaga ithano iriuka katabe tuthi mathukuru-ini cash shortfalls threaten school operations atire kathuthi kana namba 8 ni tutengere hau na ihenya to turaigua atire riu ningi ti kwega uguo tureciragia kuri kwega na kwi namba 8 kaida hituka ngai wa iguru ndu ha ni gathimo okay aisa ti namba 8 giko ta njethera kau ka mbeca kuratuika atiriri mbeca thiini wa mathukuru ri ni karatathi ka namba 2 tuthi karatathi ka namba 2 tafadhali ni tondu kuragituika riu mihango ya githomo ya gukorwo igitharara ni tondu wa wagi wa mbeca cia kuigana na kuratuika ati mathomo ma kuria thiini wa secondary marorete gukorwo magithongomana kumana na thirikari gukorwo ete gutwara mbeca njega kuria mathukuru-ini o ne kuringana na Kesha aria makirumbuyagia kana anene niki no Kesha Kenya Secondary Schools Head Association ne arimu ne maroiga na maroiga tere schools are experiencing a serious financial crisis that requires urgent attention. Leo maroiga atirire mundu akore muranga no ukoragwo ari munene wa kuria araugire riu haha riu ni tukuhinga mirango andu aitu actually aratariria kauga atirire first term ri thirikari yari imanengere 11,000 o mwana 11,700 o mwana no ririkane free education kana no tuition ri irihagirwo primary na secondary nio marihagirwo capitation kuringana na ciana iria cie thukuru first term mari manengerwo 11,700 o mwana makinengerwo 8,800 2,200 matinetwo so far maingira second term na second term ni guthire rathira by the way atigia ciumia 2 kana maximum ciumia 3 kuringana na haria andu mahingagira mahetwo 3,400 3,200 matihetwo tondu mari maheo 3,672 o mwana koguo no hena shortfall ya first term na hena shortfall ya second term na second term ni rathira ni guroiga ni guthire rathira atigia ciumia 2 haria turi tondu mweri wenana ni makombe ni mainuke mweri wenana ni mainuke kuma kindu mweri 2 mweri wenana ri cukuru ni ciahingwo nigetha icoke ihingure August igithira na aria megwikorwo mena tuition ya wiki 1 ri nona makahinga wiki 2 ni tondu ni marehariria wika kigerio no menye kwina igerio cigana kwina igerio ta 3 irekwo tondu ni kuri giki kia grade 9 ni kuri gia form 4 KCSE na ni kuri KPSEA na bado he kigerio gikagwo grade 3 koguo twina igerio almost ta 4 riu reke ngwire wira uria itangiriria kuruta thaici ni gukorwo wi principal wa cukuru kana head tondu umenye suppliers ndungihota kumariha ona maroiga atiriri capitation ri yagiri gukorwo igiri 22 ni igana ria 44 to every student in total no mbeca imwe cicio ri itigagwo na Ministry of Education na gicunji kimwe gigatwarwo kuria kwa infrastructure na uguo gutigate mwana no aheirwo ciringi 10,000 na ni cici itarakinya infrastructure no ri umenye cukuru nyingi na nenda kwira uhoro wa kuihuria cukuru na mbeca ici ciatetetwo 208 ndu twambiriria kuma riria twambiririe free primary education riria Kibaki aingirire ri tukite iki advanceaga kana igikaga metamorphosis igacenjia from here to there from there to here Uhuru oka akiuga na secondary nayo ni kumihe tuition ni undu andu aria especially me boarding mekire me day schools nigetha mahote guthoma nigetha transition ya kuma primary guthie secondary ri ikorwo igana kwa igana
nigetha tuhote kuoya cia ati mwana wothe wambiriria natharĩ nĩoĩ nĩ agakinya form 4 kũu kũngĩ nĩ agetetera na marks ciake iria koima nacio neyo yarĩ design no rĩu rĩ thirikari ĩikaraga ĩgatũma imwe ĩkaga gũtũma imwe rĩu we wĩ mwarimũ ũrageria ku balance nĩ ciana ũkũhe irio ũmenye kana nĩ kũrarĩa makũrandĩra mũthenya ũmwe haya wathi kũhutia mũciari rĩ ũyũ thirikari no menye na nĩkĩo kuria aroiga atĩrĩrĩ ara propose the introduction of cost sharing gatagatĩ ka mũciari na thirikari na finally ndĩrona tũgĩcoka hau kijana wa mwarimu kũringana na ũrĩa tũrĩrĩ ũririkane mbeca ici ciacetirwo na nĩ wega twĩre andũ ũguo rĩ unaigua twari ũhoro wa mwaka wa 2008 ona mationgagĩrĩra ũrĩa inflation ĩrathiĩ ngiri iria waheagwo 20 mwaka wa 2008 rĩ thaa ici nĩ mbeca cigana ũngĩakorirwo na ngiri 100 mwaka wa 2008 rĩ wewe ũkĩrĩgĩtonga wĩna thaa ici wĩna ngiri 100 rĩ ona ndũngĩingĩra supermarket igĩrĩ ngiri 100 ta cianyihire mbia bra nĩ cianyihire koguo na kũrĩa cukuru rĩ no mahinyĩtwo nĩ tondũ mathogora ma indo mathiĩte makĩambataga mathogora ma mabuku mathogora ma desk mathogora mathogora ma uniform indo icio ciothe ithiĩte ciambatĩte no we capitation rĩ yongererekete na gĩcunjĩ kĩnini mũno gĩtara match cost of living rĩu wewe mwarimũ rĩ nĩ ũkũmenya na nĩ maiguaga ratha niona niĩ na rĩu mũndũ ũrĩa ũcapũraga cukuru rĩ rĩu ahanĩte o ta ũrĩa ũcapũraga gũkũ kwa pending bills icio ciothe pending bills na nĩguo nyonaga andũ magĩteng'erania na tenda mateng'eragia tenda tene ti thaa ici gũtirĩ mũndũ ũrateng'erania nayo thaa ici nĩ twaranire lesson thaa ici rĩ no ngoko ona andũ maruta wĩra mũno na rĩu na kĩrĩa nĩ andũ a thirikari maramenya nĩ moi minister ndũĩ ũrĩa mũturi nĩ ahũrĩire Ruto thimũ tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ minister arĩ mũcirithania arĩ kĩ attorney general hĩndĩ ĩyo nĩ ahũrĩire Ruto thimũ actually the state house akĩra Ruto ahũrĩre NIS na nĩ ekũrĩhwo hĩndĩ Monis rĩu ndĩrakwĩra rĩu mũturi Justin nĩ kĩmwana gĩake ahũraga nĩ ũndũ wa kĩmwana gĩake rĩu ndangĩhota rĩu andũ a thirikari no mena capacity ya kũruta wĩra na thirikari tondũ nĩ megũthiĩ kũhũrwo thimũ marĩho aya angĩ matũrĩte mathiũrũkaga na matirĩ marĩho by the pending bills ndĩraiguire thaa ici ithabu-inĩ rĩ ci birioni 600 nĩgetha ndĩkĩone ndaicaitire tũthikata tigana mbaigĩre Inua Jamii kũrĩ na kĩrĩa kwĩna mafraudi kũu kũrĩ na andũ makoretwo makĩrĩa mbeca cia kũrũra o ti akũrũ matikinyĩte hau rĩu rĩ no he ũndũ thirikari ĩrauga ĩgwĩka atĩrĩrĩ abotige kũrĩ andũ maheagwo mbeca atĩ cia kũrũ na me mĩaka-inĩ ya Maina Kĩhumo haha ya gwetha indo na ngwĩre by the way gũtirĩ handũ ũguo hatarĩ ghost waka hatarĩ ghost no aigua kwa Inua Jamii kwĩna ghost wathi kazi mtaani kwĩna ghost wathi kũrĩa kwa thibitarĩ kũrĩa kwa madagĩtarĩ ya community ĩno ya universal health coverage no aigua out of 9,000 3,000 nĩ ghost na nĩ mararĩhwo 50,000 rĩu naho haha rĩ hena solution by the way reke twambe to focus na solution thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ rĩu ĩkũnyitithania civil data kana civil records no na records ici cia rĩrĩ civil registry ĩkoragwo na births and deaths rĩu nĩ kũmenyekaga nĩ aigana maciarithanie nĩ harĩa cinyitithanio rĩu nĩgetha wakua ũkehera register-inĩ nĩho hagwĩra gwakua nĩ wora ũkehera register-inĩ hau wakua nĩ wora hakorwo hakĩaria ga-story kanyu no rĩu wĩra wakua ũkeherio automatically ũkeherio automatically tondũ registry ĩno nĩ yanyitana atĩ immediately wana waheo burial permit yaingĩra kũrĩa system-inĩ death certificate yaingĩra system-inĩ we ũkehera system-inĩ ya Inua Jamii ũgatiga kũheo mbia no ta ĩno ya retirees atĩ immediately wa pass nĩ wagĩrĩirwo retirement benefits ciaku cirũgamĩre hau tondũ ciakĩrĩ ciaku ndiũ kana ĩno nĩ ĩgũgĩteithia nginya andũ arĩa marakinyia mĩaka tondũ kũrĩ andũ makinyĩtie mĩaka na matienjoyaga matiagwo mbeca ici rĩu megũpikwo rĩu ũguo koguo nĩ gũka ona rĩu mĩaka yakinya 70 korwo 70 years ndatiga igana sani ndio haraihu wewe ngĩterĩa ũikarĩte ũgakinyia 70 ko integrity nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gũ pick entry point na pick exit point atĩ we wakinyia mĩaka ĩrĩa ĩrendwo rĩ nĩ ta ũrĩa retirement yũkaga ndũngĩheneria mwaka wa retirement no wongereirwo ga contract ka mĩeri igana ona njiguaga mongagĩrĩrwo mĩeri 3 kana 6
waruta ningĩ ũkariniũĩrwo ũguo. Hau no tũmahure karuheni ko meka ũguo na gũthiĩ ũguo. Korwo no kũhoteke nĩgetha registry ici ciothe cinyitane. Tũtigũtira twĩraga andũ moke meyandĩkithie mũndũ atinde akĩonania nĩ okay. Gũtirĩ mũndũ ũretigĩra nĩ mũkũrũ tondũ no tũgakũra ĩ. No ratinde ũgĩtia atumia moke gwa cibũ makĩyandĩkithie nĩ makũrire nĩkĩ? Na wĩna record. By the way Kenya mũndũ ayandĩkithagia maita maingĩ ta rĩu ũrothi na haha kuoya good conduct. No mũhaka ũmbuke nigetha ũthiĩ ũkoywo irore na irore ici rĩ makĩrĩ ona cio tondũ no mena cio akĩoe hĩndĩ ya kĩbandĩ gĩthĩ duoetwo na iticenjagia mũngĩnyitithania registry ici ciothe rĩ mũci harmonize rĩ data ĩyo ĩkĩrĩ njiganu. Tareke tũthikana namba 5 tuone ũrĩa tũrĩeheragia ma MCA nĩ recall nĩ tũrĩmeheragia nĩ kwĩna bill ĩra propose new clauses cia gũikia nja kana nĩ gũikia nja nĩ recall nĩ ta kũmabuta kũmeheria nĩ mũmũthurire mwacoka muona ndaramũrutĩra wĩra na thaa ici andũ arĩa mangĩ ndũ ya ABC nĩ ĩragĩũkire thaa ici magĩtua kũrikorwo ta kũngĩrikorwo igana no nĩ kũrĩ procedure already nĩ ĩho ona ya mbunge ĩyo ona mũndũ agĩte nenda gũikia mbunge wao nja no ndĩramwĩra rĩu thaa ici nayo ya governor na president na deputy rĩ nĩ kũ-impeach ĩyo nĩ ũrĩhe ĩyo nĩ kũ-impeach nĩ ũkorwo wĩna kĩondo kĩega ĩyo nĩ ũkũrĩhe ũrĩhe andũ njiguaga marĩagĩrwo mbeca na ikũnia ũtukũ gũkũringana na gĩkabũ ũrĩa ũyũ government printer nake arutaga wĩra overtime ona gĩgũcia nĩ arĩ mũrĩhe wega ndakomaga kanyamu no nake thũ nginya no akĩrwo okorwo kwĩ gazeti notice mao karigwo ciuma nao ciarutwo nu kana maraire makĩaria rĩu rĩ nĩ kĩhoto gĩa kũrikolwo andũ rĩ nĩ gĩkoragwo kĩho ĩtũrĩrwo nĩ article 104 ya gatiba 104 nĩ ũkũricall representative oya hena abunge na ona senate no tũmaricall tondũ onake nĩ representative rĩu mũndũ ũrĩa wĩkagwo impeachment rĩ nĩ governor na deputy na president na deputy na no mũkĩ impeach minister nake nĩ mwĩkagĩra motion of no confidence CS kana hiyo ĩngĩtagwo ta nĩ rariganana no tũkĩũrie mawakiri no nĩ harĩ no ya president na governor rĩ nĩ agĩrĩirwo gũcokio kũrĩ mũingĩ tondũ nĩo mathuranaga tuge rĩu nĩ twa impeachire tondũ ta thaa ici rĩ nĩ maimpeachĩtwo nĩ agĩrĩirwo gũcokio tondũ ta rĩu rĩ o tũgũiga rĩ kanya ga kũ impeach president kena members of parliament koguo rĩ kĩondo kĩngĩthukio wega rĩ karĩkagĩrĩra senate na karĩkagĩra senate gathi through kũrĩ members of parliament gatwarwo senate senate is the final senate ĩngĩrega koguo gĩkorwo wĩna ũngĩspoil ma senator ũngĩmathukia wega ũmatware na ũguo sun and sand kana kana bidhaa za medics nĩ kĩ marenda aya rĩ kana bidhaa za tuzak by the way to Saimo bothe tuna Saimo nyina Saimo nyina Saimo na nĩ turaragia nake aranjira ndĩrenda gũtwara mũtũrĩre ũkahoro ũguo no kwa economy ti njega ndũĩ rĩu nĩ hĩndĩ aragĩire ka first born no aranjira nĩ arakĩhe makinya kidogo mwĩre ndagateng'ere ndamwĩre hinya nĩ na iko ihara no ndĩraningĩrĩra mũndũ wa pole rĩ athiĩ na pace yake na ndagĩ compare na Maina Kĩhumo Maina Kĩhumo arĩ kũhĩndĩra mbeca ciarĩ bata rĩu rĩ uga atĩa haya he handũ ndĩronire pay slip ya lecturer nĩ Kivura Kibwana ũrapostĩte ndũĩ nĩ acokire gũthomithia university nĩ acokire na nĩ wega tũkĩmũkuĩte tondũ nĩ araria ma nĩ mũthuri mwega ũcio ta imagine basic pay ya lecturer nĩ 88 no imagine 88 acoke arutwo SHA arutwo ĩno ĩngĩ arutwo PAYE arutwo kĩ na shi bado ekũinũkia kĩ ĩyo ti nuthu 88 ndagũkĩinũkia 44 ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũngĩ wĩna gathirĩ gake rĩ rĩu aya clinical officers rĩ Kenya Union of Clinical Officers nĩo marauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ mwatwĩrire na mũtirĩ mwatũnengera tũtũrĩte tũgomete mũtirĩ mwega atĩa mwatũnengera nĩ maretia mbeca rĩu kũrerwo ira 129 health facilities across Nairobi ndũĩ health nĩ devolved ira gũtirarutĩkaga wĩra tondũ clinical officers matirarĩ kuo no ririkane clinical officer nĩ mũndũ very important atĩ matirarĩ kuo rĩu tigũkĩgoma aya na marĩ okuo thirikari ĩrĩ okuo ndĩramaka nginya akaunti Sakaja ona atarakĩaria na iguo Nairobi kũrĩ mbeca nyingĩ kana cia mũnene wa health kana Sakaja oya gĩtĩ magoti nĩ matigire kũrogotwo nĩ marogotagwo
ona cia parking na kiure mongereirwo actually kuria Nairobi county ri niyo county ri rogotaga mbeca nyingi muno kuria Kiambu tukirogota 5 billion aya ni mararogota nyingi makiria moguo ni matwaraga ku riu thina ni priorities uria ngwiraga tondu taru pending bills itiarihirwo ona cia audit na aya andu a health ni tumabatarite muno na ndiye niki tondu twa devolve health ri ni magirirwo maikare thi na clinical officer tondu clinical officer ri thibitari niwe point of contact ugigatuika ni ukuonana na ndagitari ri uyu niwe kwamba gukora na mundu wa labu aya niyo abere contact ya abere tene tunyitithania na kupeti tondu no marauga atiriri tiyai ngirimiti iria mwari nayo twekeranire na arutani mwekeranire na arutani isi etao CBA na nyamu ici cihunekaga tari cia kugatha dust ni mwagicaina igacoka kaigwo kando ati ni tukumimplement in phases ni gukoragwo na promotions ni gukoragwo na kuongererwo kwa mishahara Nukona allowances. Zaimoni ndi karatathi kana namba 6 haria kianda riu. Karia gakupet ona teachers salary deal. Tondu no marauga atiriri ona ori ni mahenetio muno. Ati agreement ino ni 2025-2029 collective bargaining agreement. Na makoiga atiriri ori atuikire negotiated ni hingio aya ni kupeti maroiga. Ni kupeti maroiga na marauga atiri wona mwaga kuhingia. Any attempt yakwa kuhingia kana kwa amende ni tugucemania ningi magwe fara ringi na ningi toga clinic officers me strike nona mwaka wa 2026 ati marauga mari ati demos every day aya marauga ni muthenya nginya kiria marenda kihingio igwa ideto na kiria marasiki marauga atiri what we seek ni kindu mucho ni twaiguanire nigetha hoke CBA he negotiations cithiete na mbere he agreement cicainitwo na magetikaniria allowance neno promotion neno musara ni uyu no anyita terms cia kana conditions cia wira ni ici we taru njira we clinical officer kana mwarimu na wathie thukuru wakora gutire na facilities cia guthomithia ugwika ate ule wathie kiriniki we clinical officer wakora gutire na facilities cia guthondeka andu ugwika ate andu ani maheo bia by the way nikio turari ho igoti nie by the way ni dinagio shisha yo urauga no dinagio ni shisha ni tuthithirwa wa Daily Nation tuthithirwa wa Daily Nation tondu kuratuga kwina reckless talk na turatuga ati political leaders makoretwo makiaria futhi iyo uguo ni tugetha ni kwa kihariro na turakirwo with just over 2 years to the general election some politicians zile marakorwo makiazozietwo na Kenya Kwanza administration ati ni mambiriirie kuhanda mbeu ya ruthuro na bara ona ya kurigi kana kuya githurano 2027 kia president the new IBC team ndiragiukire na nikini now set the claims of opposition leaders want action taken on the offenders na turasario mundu rugwitwa atiriri uyu wa Baringo aretwa atia Joseph Makirapu na kapsereti Oscar Sudio muga ndagitari na hebu manirepu haria etagwo Fatuma Angajeho Angajehau wajio uria getwo ritwa ni Mbokio na hari ono na Kamuketi mararia na nire na hatiagite ongi tondu ona Koech no mararia uria makwenda uyu raugite turagwo etagwo atia Koech na keraugire turagwo ni senator wako kana ni MP wako no ni ndimwe Koech ni Baruguti kaniko ucio ni mubunge senator andu ha gutinda mu arakarite muno no imagine ati riu discussion iria ikuo ni ya kuratha kuguru ka mutwe riu uguo kuratha ni metikaniritie tuthiete githurano-ini we are just 2 years to election mundu gwetwo Joseph Makirafu ri aroiga atiriri Dr. Ruto must stay let it not be that when a leader comes from our region ntio mathire miaka 24 nio kana tio aya no turathi na regions ko turathi na regions ri tio mathire 24 ai ko ni mathire 24 ri niki kingi maroiga ati when a leader comes from our region we say he must go but when from another region no one pushes such an agenda kindu kiria marariganirwo haha ni riri tutithuraga mundu miaka 10 tuthuraga mundu miaka 5 abe prove na ni ndiretikia Ruto ni ataukiirwo guo ona ni eriga kuga we mwenyewe atiriri ni ona ndirenda munjirire 10 ndirenda mwambe muheno 5 mucoke mumakire mungikona atamakiirwo ri uyu ndagitari ri murugite ni ndagitari wake Sudi
Sudi nĩ ndagĩtarĩ eta engineer nĩ engineer ndiũ nĩ wake nĩ engineer araugire atĩrĩrĩ, na by the way handũ ciana ciraugire atĩrĩrĩ thĩna witũ mũnene nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ athomu heka ndagĩtarĩ na ndagia mĩtungo araugaga atĩrĩrĩ rĩu tarĩ Sudi aragia ngaigua ũru tondũ niĩ ndĩ mũthomu nawe ti mũthomu na ũrĩa araria rĩ araria ũhoro ũngĩ cina bũrũri. Arauga atĩrĩrĩ Ruto atĩ those online critics shouting Ruto must go whether they jump go down or move sideways. Ati kana nĩ maroga igũrũ kana nĩ moke kana macoke thĩ kana mathi mwena kana mathi ũratuga atĩrĩrĩ tũthiĩ na mwena hanini rona Sudi aroiga atĩrĩrĩ kana nĩ mũthiĩ macio mothe rĩ Ruto is not going anywhere. Even if his vote won't be enough we will add them. Na hau nĩho marerwo nĩ ethekoni atĩrĩrĩ this is dangerous talk na nĩma tondũ nũririkanaga Raila atũrĩte augĩte ararũgamĩte gĩthurano gĩa gatano 2022 tondũ kĩa mbere arũgamire 97 02 ndarũgamire akĩrũgama 07 na 2013 na akĩrũgama 2017 na akĩrũgama 2022 nikio arũgamĩte maita maigana matano na hingo ciothe uga nĩ kũiywo arairwo nĩ aracindĩte areka atĩa araiywo nĩwe andũ aya manjĩrĩria kuga ũhoro wa kũiya nĩ tũkuona ithurano nĩ ciagwo. Tarĩu Fatuma Jehoyo rĩ arauga atĩ when it comes to the president we say 2 terms we are just waiting for the ballot even if we don't have enough votes we will steal for him. That's no secret. No karigwa atĩrĩrĩ NCIC thima ĩkĩragwo nĩ kagui gatarĩ na magegori ĩyo ti incitement ĩyo tigana nayo nĩ tũire ona ni ndiĩrĩga kũmĩigua yathire although thikũ ici nĩ marĩhagwo thikũ ici kana nĩ gũteithia mateithagia makao nĩ marĩhagwo ĩyo ti voluntary nĩ marĩhagwo it's a commission kana gũtirĩ mbia hihi no na commissions nĩ marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno no ũkoraga atĩrĩrĩ indo ciothe iria ciĩ commission-inĩ na iria ci magoti-inĩ na bunge othe nĩ matuĩkire nĩ andũ a executive nĩ twambe tũrorera cifo ũroragĩirwo nĩ tũmũrĩke cifo ũroragĩirwo mekaga ũrĩa merwo nĩ state. The Standard nĩ ĩraria ũhoro wĩgiĩ muzzled by state bwana Rienye rĩu haha rĩ mũthuri ũyũ akoragwo arĩ cifo na cifo nĩ aroragĩirwo mwana na mwana ndararĩ maandamano Jehovah. Noragwo ni undu. A public servant in Nanyuki is living proof of the damage police brutality inflict on society. Na riu ndeto ici nĩ rehete wari mwari nĩ tondu rĩrĩ Cifo Martin Kariuki Rienye nĩwe ithe wa Julia Wangui na nĩ arerwo arie nĩgetha mwana wake one justice na nĩwe first born na mũtigera twana twĩrĩ oi ndukauge ũguo she was only 30 ikai kurathi atĩa rĩu maratarĩria makauga atĩrĩrĩ wĩrĩ aumire mũciĩ agĩthi kũgĩra cabi wabici ya ithe mũirĩtu ũyũ agĩcoka rĩ akĩnyitanĩrio na arĩa magomete na agĩtwarwo borithi kũrĩa Nanyuki atwarwo borithi Nanyuki na akĩrara rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ makĩrokio igoti-inĩ na agĩthiĩ agĩkana thitango ĩyo agĩtuĩrwo bodi ya 50,000 no ĩkĩaga rĩu between haha rĩu ha kuma igoti-inĩ na gũtwarwo prison Nanyuki rĩ hatiũ ĩyo nĩ haha aragĩa na thĩna nginya ũgakinya nĩ egũtwarwo thibitarĩ Jehova tondũ nĩ aratwarwo thibitarĩ nĩ andũ a prison magacoka makoiga atĩ nĩgetha transfer oime thibitarĩ ĩno atwarirwo athiĩ ngiri no mũhaka arĩhe bodi ĩrĩkũ bodi ĩno rĩu nĩ ũndũ wa delays na no igua arebukwo surgery nĩgetha akarutwo blood clot atoima nayo na mũthuri atungatĩte Matacibũ mĩaka 12 faithfully na nona nginya nĩ mbeca iria makĩheagwo rĩ ndangĩona ngiri cigana wacita 50 ngiri 50 arute mwana wake cero nĩgetha akĩmũtware thibitarĩ Jehova kai tũrathiĩ nako na rĩu kuroti ĩno although postmortem nĩ ĩratuĩka nĩ gwĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha IPOA makorwo meho tondũ rĩu hatuĩka hena borithi na hena prison services rĩ nĩ wega IPOA ĩkorwo ĩ represented nĩgetha gũkĩmenyeke mũirĩtu ũgwĩtwo Julia arĩo nĩkĩ so yarehete thĩna mũno no akua moko-inĩ ma borithi mũritũ ndararĩ handũ wĩtĩkĩre borithi rĩmwe nĩ insensitive mararekereirie statement ũkarigwo atĩrĩrĩ ĩyo na ti vague kana ndiũĩ kana ona ũrĩa ũrandĩkĩte statement nĩ aramĩthomire ndĩrĩ ũndũ ĩratarĩirie ũguo tu bara ũguo tu ithuĩ tũtirĩ na any complaint ya mũndũ kwĩrĩire igwe ndeto wa borithi kana igũkũ no kuo gwitũ kweri kana nĩ kũrĩ kũndũ na nĩkĩo rĩu ũrona atĩrĩrĩ hena deficit ya kwĩhoka institutions tondũ ndũngĩhoka mũthigari nginya mũnene wa bũrũri ndũngĩmwĩhoka na nĩkĩo ũraigua youth makiuga atĩrĩrĩ tũtirenda dialogue tondũ rĩrĩ tũra dialogue ona nĩ yake tũkũ dialogue na mũhenania na gũtirĩ kĩndũ gĩka implement
Riu ri gugwikwo atia ni tondu Rusifu ni oragirwo mwana Sifu we wira ndarathi go complain riu ri haha Susan Kirigo ri yenye ri ni baba wa muthuri uriku koguo ri gaka ni gacucu gake karekiria arauga atiriri Morio ndaguthi na mbere gutungata he cannot serve a government that killed his daughter. Arauga atiri ona ku resign ri ndura resign ati to ndurenda wira ura resign ni getha wona ni we disgusted kana ni urakari ona ni tondu amarakara atiri I told the deputy county commissioner to fire him if he is too afraid to act. Angikorwo we ndangiciririra mwari ni afutwo tondu ni agirirwo ni gukorwo akiaria ni twagirwo gukorwo tukimuigua na he muthuri ungi bado wa DCI Meru urorageirwo mwana wake wa kahi wa form 3 o kou na nyuki ningi o maandamano macio no riu ni twamerete atiriri mukiuraga ciana na mukiratha ciana na mukiguraria ciana ri ona cianyu iha riu ri nake DIG ni agicokire wira kuratuika ni aracokire wira no ni ngatheti irauga ni aracokire ni ngatheti no kuratuika ati ndetikiritie kwa akauga atiriri ndamwitikiritie tondu bado ari wa investigation koguo matiri mara he is not off the hook niguo mugana githungu he is not off the hook no igona ndagerio muthi githungu no athomete githwerio na rikio giturehagira wari mwari riu ri aipo irauga ati muthuri uyu ndabati ukorwo ari wira no wathii wabici ri ni kuratuika ni acokete ki wira ngwicirio na aracokire ira na haha ndaigua court clears ways kiri yari for DIG Rangati return to office as case proceeds. Tondu riria case irarehirwo ri mwarora evidence ri ona ODPP ri arauga ngicharge Rangati na ndangicharge taru case ya Boniface githe hatire muthuri urarekereirio uria wambire kugutha Boniface ni getha acoke arathu na no iyo ni assault na ni arekereirio arakionwo wega kamera-ini. Reke twabe tuikirie tukei tuturikie ndeto icio tondu riu ona korwo ndekaigire tondu reke nyambe reke tuikirie hanini reke twabe tuikirie mwirore ndeto citu ici ya ngatheti-ini na no tuguka gucirikia na twina kabisa uyu ni muteti na mutongoria kuma county ya Murang'a Muthuriti Jamrek muheshimiwa Jamrek Kamau no reke twabe tuikirie tuke turikie na kijana wa mwalimu nigetha tuikarire gite giki na muheshimiwa Jamrek tucire cioteti na utongoria ndugathi kuraihu ndiracoka. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Woza mokalize kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine. Reremboka on ones and twos. Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Nabwo wakere tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wa gatatu ni Wagwan Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Endelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Kang. Nagwo gatano toka malo. Anguka nao. Tukainakria wiki in-style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke.
Kameme TV, muthigi wa rũrĩrĩ. Oya.